Rĩu ndeto ta icio mũthuri ta niĩ rĩ ona ndingĩenda kwaria maũndũ ta macio you know ngai nĩ atũteithĩtie tũgakorwo na nyamũ ciĩtagwo social media nayo macio no maendereo macio nĩ maendereo na nĩ ũthii wa na mbere tondũ tũtingĩgĩtũra twatũraga tene but you have gũtũmĩra social media na njĩra yagĩrĩ ya gũteithia bũrũri ya gũteithia rũrĩrĩ no ti ya gũcabuana atĩ gũtinda gũkĩaria ndeto cia mũndũ so rĩu mũirĩtu tũcio tona ndimũĩ kana mũndũrũme tona ndiĩ kana nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumiari rĩu niĩ ndingĩona ciugo cia kũmũcokeria kana kwaria you know tondũ twĩna maũndũ maingĩ ma gwĩka na ma gwĩciria tondũ twĩna ciana tũrabatara gũtara twĩna bũrũri tũrabatara gwaka twĩna maica tũrabatara gũikara na mũndũ ũtoĩ ũguo rĩ no mũndũ wa gwĩtua ta mũndũ ũtarĩ na mũtwe ĩmwe so andũ megũkũ na andũ me style ciao cia mĩikarĩre na maũndũ mao but anyway ndikwera twarĩrie ndeto cia mũndũ ũcio ona ndiendaga kũmũgweta no ndũkanone kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũrenda gũthondeka atĩ nĩwe ũramenya ndeto cia andũ mũno na mũndũ ũcio no ngĩmũtuĩria nĩ mwĩkuĩrwo ũrĩa mũnene thĩinĩ wa mĩthiĩre yake na mĩikarĩre yake na maũndũ make ti mũndũ mwega na thĩinĩ wa ũngai nĩ tũgirĩtio gũtinda ũkĩpoint mũndũ ũrĩa ũngĩ you have to point to yourself tondũ ũraria ũhoro wa andũ arĩa angĩ na kana ũkonaga mũndũ ũrĩa ũngĩ ena kĩhuti riitho no mũgogo ũrĩa mũnene wĩ riitho rĩau so kĩrĩa ingiuga no ũguo ciana citũ tondũ inyuĩ mwĩ ciana citũ tũhũthĩre social media na njĩra ĩrĩa yagĩrĩ ngai nĩ egũtũrathima to nginya ũhũthĩre social media ũgĩcambia andũ arĩa angĩ kana ũkĩaria ũhoro wa mũndũ to mũhaka no warie maũndũ mega ona ngai akũhe viewers nyingĩ na wĩkore nginya wĩ mũndũ mũtongu no to nginya ũtinde ũgĩcambia ũkĩhũra mũndũ ũkĩaria ndeto cia mũthuri ta niĩ mwanake kana mũirĩtu wa riika rĩaku kana atongoria kana kĩ no bũrũri ũyũ twĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwaria na kwĩrana na gũtarana kana nĩ atĩa because you are here to stay ũyũ nĩ bũrũri witũ no tũndingĩhota tũgũkaga ngakũhũra ngagũcambagia rĩu rĩ tũtingĩikara maica ma mũthemba ũcio karango nĩ akoretwo agĩposta ũhoro wa arũme gũkorwo makĩhũrwo nĩ atumia hihi tondũ we nĩ wĩikarĩte mahinda maingĩ rĩ ũrĩ na ũndũ ũrĩkũ wa kuga kana kwarĩria andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko ũhoro wa mũciĩ mĩciĩ ĩragwo nĩ ndo nĩ ndogo mũgĩkũigaga mĩciĩ nĩ kĩ no ũhoro wa bamĩrĩ na gũikarania rĩ wega nĩ andũ magaikara mena thayũ mendaine na wahĩtĩrio rĩ ĩtĩkĩra kũrekanĩra macio nĩmo maicio ona aciari aitũ rĩu niĩ nĩmo maicio marĩa aciari aitũ mekĩte atĩa matũrĩte tondũ gũtirĩ mũndũ 100% mũndũ wothe nĩ ahĩtagĩrio ũrĩa ũngĩ na wahĩtia ũkahera nawe wahererwo ũgetĩkĩra kũrekanĩra andũ magĩe na thayũ mĩciĩ ĩgĩe na thayũ no mũndũrũme ũrahũrwo nĩ mũtumia kwĩna mũndũrũme ũngĩkorwo ehũrĩte we mwenyewe hau mwambe mũnyite point ya number one kwĩ mũndũrũme wĩhũraga tondũ angĩkorwo ũrakĩrara ũkĩnyua njohi kĩrabu ũtukũ ũkaga responsibility iria wagĩrĩirwo gũkorwo nacio cia mũciĩ na gũtungatĩra mũtumia na ciana na bamĩrĩ yaku ndũgũgĩka rĩ nĩ kĩ gĩkũgiria wanũrwo githĩ to gũkwanũrwo nĩ ũkwanũrwo no rĩu rĩ handũ ha gũkĩanũra mũndũ rĩu ningĩ kaba gũtigana na mũndũ ũre ona he ciugo twaragia tũkĩga andũ tumia kana athuri ti 12 ta arutwo au a jesu ũngĩigua mũrigo no wakũritũhĩra rĩ no ngarĩ kĩa hinya no ngarĩ kĩa hinya atĩ gũtuĩke atĩ ũnyitĩtwo kũhũ na mĩkanda kũndũ ũngiuma so ũngĩigua maũndũ nĩ maritũha rĩ handũ ha kũhũra mũndũ kana gũcina mũndũ na maĩ mahiũ kana mũndũrũme kũhũra mũtumia wene mũirĩtu wene akũrage magego kana akamwenjia iwa pana ũhoro ũcio nĩ mũũru kwoguo tũgeriei kũiga thayũ na tondũ ta rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũratuĩka aciari a rũciũ angĩ nĩ mũhikĩte angĩ nĩ mwetereire kũhika no nginya mũmenye mĩciĩ nĩ menyagĩrĩrwo na mũthuri nĩ amenyagĩrĩrwo na mũtumia nake no ekaga atĩa nĩ amenyagĩrĩrwo na no nginya tũthondeke bamĩrĩ kana twake bamĩrĩ njega ta rĩu aciarĩtio tondũ na magĩtũrerete tũgakinya hau rĩ ithĩ tikĩo twĩna mwĩtĩo tondũ nĩ twarerirwo nĩ andũ manyitanĩte aciari manyitanĩte na rĩngĩ ona mamena na tũtiamenyaga ta ciana nĩ moyo ũguo mangĩamenania tũtiamenya tondũ nĩ mahotaga gwĩcokanĩrĩria magathiĩ makaria ndeto ciao na hau ũguo na makerana ndikwenda ũrimũ ũyũ makerana na magacokia thayũ na rĩu maũndũ maya mekuo ũmũthĩ ona nĩ marakĩendigithia
อวดามุดไว้ด่าด้วยตัวคนเรามุกเกอร์โรมุลีมูดอร่อยวัติเนี่ยน้องเอ็ดที่นี่เก่งก็คิวราโรคิวราโรมวยนี่เราเราอินเนตเดกิลเนี่ยบอนนนนี่อร่อยกินเครียดกันดูเก่งกันราหูอัตเนกันวารุนีกิมูรากัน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 ma pasta na mabishabu na tugatiri mekuo na kwena adu magi mutara na mamutejira wikarawo kogo mutige gukuwa maundu magi na njire tariyo nigetha bururi witu ikara wega na family citu cikare we thengio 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 nyumba itu andu aria othe muratwirorera guku kwa mwaga wa mugikuyu nie ngitagwo muthuri ti hefendungo muthuri ukoretwo industry ino ya music omi atakahiri orananie na tu magukuruire stadium go celebrate mutumia twendete muno witagwo Elizabeth Nyambere agikungwira miaka 40 winini ucio ni horo wa magegania na horo wa kugocerwo ngai tondu tungata uyu kuri na andu mabagiriria magacoka makahwererekera kana ukaigua ni mathirire na matimenyekaga kuria mathire no gukorwo uikarite utungata-ini miaka 40 ucio ti undu wa ithako ni ngai ukoretwo onekanite na guoko gwake gwakorwo gutonete na mutumia ucio so tumagukuruirwo ni ri turakeinukana ni kuma kwega muno kuma na andu aingi na TV ino itu ya mwago wa mugikuyu nayo ni maraturutira wira mwega muno magoka magatuka bara tariu ni njuga andu aria muguthii kwirorera TV ino ya mwago wa mugikuyu anani no mukunyona hau no thuri wakwa ngirugaruga na ni ndegire gukura ndiroiga riu ndigitikira gukura tondu ona ngigikuraga no nginya tuhoce ngai so in that case ndiendere mwago wa mugikuyu uhoro wa gutherema na ngai amutware kunene muno TV ino iri korwo e TV ya hinya muno hindi imwe nigetha tumuonage turatuonaga iria ingi na ninjui ngai niegwika uguo wondu ucio muturekereria tuito ni gwatuka na hindi ingi no tukunana ona ningumucerera kuu kwanyu nigetha tucire tutari na ihenya kana tiguo na ndari anake aya tondu tariu anake aya mena maundu ndimarangiria uguo nigetha tuthondeke ki tuthondeke ruriri ngai amurathime muno na ninjui ona inyue muri akenu kana ni atia muri akenu inyui uguo ngai amurathime na muinuke wega na ninjui no tugicoka tukina muri njita gutari na maundu maingi nigetha tuikare thi muhe time yanyu nigetha tucire na twarerie ruriri ririkana gusubscribe ceceni-ini ino itu niguo mohoro matiga kuhitukage guku kwa mwaga tugukorwo twicemba gukurehera na kwanirira ndeto ici ona itahorete